None hende twanjia njorua. Hende na merambia leo. Aterere Ruth Wangari wa Wangui. Ruth Wanjiro. Ruth Wanjiro wa Wangui. Mwathani. Tamtuni ere Jehova dikyo ikane Jehova agikihe muthuri. Abotige. Riu tondu wi form 1 ri. Twekire atiriri. Tatuhe. Takuhakuhiriri kamero tondu ndiraigua taitara. Rege twe thukuru ri. Andũ nĩ makoragwo rĩngĩ na anti ciao na gũkũ Nairobi. Koguo rĩu ngiuma Nairobi ngĩũka kwa anti yakwa. Warĩkia high school, primary school. Asa twahinga thukuru. Ya nĩgetha tũcoke town 2. Rĩu tuokaga kwa anti Emily na tata Hana. Tuoka kwa anti rĩ. Rĩu nĩwamenya airĩtu a gũkũ nĩ acanũku. Tũgĩgĩthiĩ Kesa. Kai ya Kũrinũ. Ya Kũrinũ. Woka kwa anti yakuko. Na gũkũ Kayore. Kundu gwetagwo Kayore na ku junction matopeni na hau na ku thĩinĩ. Twathiĩ Kesa rĩ. Twere. Twathiĩ Kesa kũu nĩ kwa ndahikĩire. Ndathire Kesa Friday. Ndahikire na mũthenya wa Kai. Ndahikire na mũthenya wa mbere. Friday woka. Twathiĩ kesho ĩyo na ndĩgũtiakĩire. Ngwĩciria ona ũrĩa wahikirie ndanyonete anyonirio mathaa manini akĩrĩkia. Mwĩkũ mũkĩhoya? Arĩ MC. Wa kanitha? Rĩu wa kanitha ũcio twetĩtwo. Twarĩ Kesa. Warĩ rĩrĩ ndiriganagĩrwo nĩ kũrĩa ndahikire gwĩtagwo Silver Mine Hotel. Yarĩ kũu kwarĩ na horo kũu igũrũ kũrĩa taũni. Twarĩ Kesa kũu. Agĩũka agĩgũcogotha. Poor girl. How old were you? 16. 16 years. MC ta MC getoero. Agĩkũgeithia. Ndahotire kwamba tiwe wani approachire mwenye first nĩ gũtũmana atũmanire. Na kanitha kĩgongona-inĩ Kesha. Twĩ Kesha nĩwe warĩ MC. Na from there agĩtũmana na ngĩkĩmweterera. Arabu rĩu niĩ ndandoĩ atĩrĩrĩ, o ũrĩa ndereirwo gĩcagi no thingu rĩ, ona anake ndakora gũkũ no athi. Koguo tondũ gĩcagi nona nĩtwatwarana na nĩnyandarwo andũ andũ acio gwitũ nĩega Roja. Koguo rĩu ngona atĩrĩrĩ, angĩkorwo gĩcagi twarĩ athingu ũguo naya gũkũ no athi. Koguo rĩu niĩ ndiamakaga. Rĩu ona andũ manina ndiecirĩtie nĩ mũndũ ũngĩ njĩciria ũndũ ũngĩ. Ndũramenya nĩ mũndũ mũru ta kamwana njĩnie na kĩremba. Ndiamenyaga. Agĩtũmana. Akiuga wĩrwo atĩa? Ndĩmweterere. Na niĩ ngĩkĩmweterera. Na ndamweterera rĩ, anjĩrire twathiĩ mũkawa handũ Kiambu. No na nĩ gũcoka nyinũkie. Twathiĩ Kiambu. Nawe ũgĩtĩkia Ngai mũirĩtu agĩta mbuci gwa cũcũ Cera. Ndĩreciria no mũthingu. Koguo niĩ ndatongoragio nĩ ũthingu. Na ndiamwĩciragĩria tondũ tũkĩreretwo na ũthingu ũrĩa wa kĩgongona kĩa Garu. Koguo ona kũu nĩ twakomaga anake harĩa na athuri na gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Kĩgongona kĩa Garu. Ũrĩa twakomaga kũrĩa countries kũrĩa Basha twandĩkĩtwo. Ngari ciathira twakoma Njogu wa Wacira, wa Kĩrumba, Wanjikũ wa Mbũgua, Kezia, Nahodha. Ndiũ ũrĩa Wanjikũ wa Mbũgua mahikanirie no twake. Ũguo nĩguo kwarĩ. Yes. Na ndathiĩ niĩ kĩndũ kĩa mbere ahingũra tondũ twagĩthiĩ mũkawa rĩ, mũkawa ũcio ahingũra ndonire mbica yake ngĩgĩciria-inĩ wa president. Mbica ya president nĩ ecuragio. Nĩkĩo uma na guoya wa gũka Njorua. Atũkĩona mbica yake mũkawa Kiambu. Mbica yake nĩyo yarĩ hau na CD nyingĩ. Rĩu ngĩciri nĩ music rĩu ĩgũkĩhũragwo gũkũ. Arabu ndionete CD. Wonete kũgĩta mbuci. I can support you. Ndionete CD. Na rĩu mbica yake yarĩ hau yarĩ kĩrĩa yarĩ double. Ena taban. Ena taban. Na ingĩra ndona mbica rĩ na CD. Ngĩikarĩra gĩtĩ haha mwena ũyũ. No nĩ mũkawa Kiambu. Rĩu ti mũkawa nĩ gwake. No we ũrona nĩ mũkawa nĩ gwake. No rĩu obvious nĩ ndaingĩra na ndirĩ mũkĩgu nĩ ndona nĩ gwake tondũ gũtirĩ andũ ndakora makĩrĩa. Na nĩwe wakĩhingũra. Rĩu rĩ tondũ ngĩkĩingĩra mũkawa ngore customer ndũraciona. Rĩu nuona rĩu ndaingĩra rĩ aikarĩire gĩtĩ gĩa 3 seater. Na ningĩ ikarĩra kaka komwe. Rĩu ngĩanjia rĩu kũmwĩrorera. Ngĩanjia rĩu gwĩkĩra CD. Arabu rĩu ũmenye mwacemania kanitha atũiga yetagwo
Cyrus Silver Mine. Silver Mine. Hiyo hall ilikuwa Silver Mine. Silver Mine. Mwacemania thaa cigana? Keseo ya hostetwo ni mutungatiri wetagwo Sami Samueli. Sami Samueli. Mwacemania thaa cigana? Twasema ngwiciria nyonire ta mathaa matatu tu. Tuge ta thaa thita. Thaa mugwanja tutiakesa ndiakei tutiakeithiri. Negutindikwo. Tutiarekire guki. Okay, ndakirekire gukia tondu so at that time I was so naive. Koguo ni ndiamenyaga no we ndareki tutiakeithiri. Riu ugithi kuria mukicemania na Bisha na whoever. Na agikianjire gwikira CD ona muthenya ucio ndangire. Ni akoria ritwa. Riu ritwa ndegukimenya muthenya uyu ungi. Ritwa kumenya. Na iyo kazi ni ukumera wathie ku. Nie my cousin ndamerire atiriri ni ekunyinukia. Tondu ona akinjoya ri kazi ni ciakwa ni ona cio citiari njohegeriru ciari nguo ciari nguo kuona cio ndingiuga ati nio manyendirie matiari akuo ku ndathanie mana Jackie ndemenya ndare matiari akuo ninge ndawe ni brother kuringana na uria nderetwo ndanginjika uru to be honest at 16 you can only think so. Arafu ru ni ndamuiguaga riri ndi muci ni ndamuiguaga kundu okaga kuina mena mundu no mena uria mena he ndimoka na muturi mainaga gatarama koguo ni ndamuigua ndegecagi ndecuku riu koguo no akiona ni mundu no amuona no kumuigua ni kumuigua ndimuiguaga riu ni ndamukora ku nena ngai muingi na riu ni anjira ni arenda twarie riu nona ngikiona na tondu ni mundu njigua ndanginjika uru na tondu mundu uria ndimuigua kina ni muhonoku uyu waigua no tiga kumaka ukona ona president atakimakagia na ni one leg etagwo Martin wa Janet hindi yo etagwo guo ona thaa ici no guo etagwo ni ndikumwita we etagwo Martin wa Janet. Wow, Kameme Official kufikia sasa ni kusikiza ni wikarira riri wake wite-ini ndigite-ini ajigwikira nyimbo ajigwikira nyimbo tuona nyimbo aigira na kuu thiini aruga na akiria na ni mano mukawa muturire uria yena tutirenda maundu serious tinda guka kwirwo ati uturite bengi miaka 50 reka tunyite last week umuthireke itutheke kidogo yetekeria njikare kora kingwiriria nenda kuguona ni urararia ma so innocent ukiria warugirwo ki I remember arugire ngima utuko tukiria tukinywa cai ndari na iria tukinywa turungi tukikara hau ni ndiramwariri no we riu ni aranjariria akanjira riu ni guku ndirenda gutwike gwaku kuma umuthi ngai riu ni riu ngimaka riu ngamwirorera ngarigwo ni atia ngumucokeri gacoka ngamenya cucu mekuga atia ndi munini we form 1 ndi murana ndirarigwo kinya gwika atia na riu ndiari thimu ndire mundu ingihurira of course ndire mundu ingihurira na riu akianjia kuhingagira agatiga hingira agathi rira ndio na no nyumere ngijure akahinga na mwekia bugia biu twekia bu kundu gwetagwo kwa Amua asi Amua ni majui akianjia kuhingagira tagucia microphone ino turenda kuigua cai akianjia kuhingagira mugucirie nigetha aikare comfortable na at the end of the day ni muthenya wa keri by the way ona ndayuhire muthenya wa mbere na wa keri ndanjuririe undu muthenya wa gatatu ru nditiwo twagithire gukoma arafu ru nini ndamwitigagira tondu okaona ndamwiroragirwo ru muthenya wa gatatu twathi gukoma riu umenye ni ndi uyu undu riu ni ho zambi riu nditi ho zambi umenye riu ndi uyu undu na ndahika itari kinya nguo nona ndekiraga ciake wacemanagia na ndina kimubuto giake na kubara ringi ngirite sapa kwina mairia twinake no aratiga kuhingira arakwira athie ku wira ndiari na thina akoragwo anjiraga athie wira na ringi hindi o twaca una uma gwa thaa 9 cia utuku agithie ku mainaga na muturi na muthenya riu wa gatatu ni gwa ngawari a very difficult day hari nie maya ni nyumite gicagi wa Kirumba gicagi ni twekiraga kamithi
baika ibiriri vesti riu ndina nguo ta twendi mwiri ndina nguo ta gibau mwiri riu kuona kirwo no Ngai no akindeithirie tondu riu Wanjiru wa Wangui uria witaga nenda-ini Ruth wa mam niaheanite karugano ka uria okire kuhika no akiuga ahikire emunini tondu ari form 1 agitariria auga ati mahinga cukuru term 1 niathire gucerera tatawe Nairobi na agikora airetu akaunia canuku na magithie kesha ya kurinu auga nita hikire na muthenya wa mbere na ari na miaka 16 na o uria wathikiriria niaheana karugano gake o wega na kwi andu riu marehe mawoni mao guku comment section. Tayusa 376 niacagiria kauga mwenye anamfanyisha interview anaongea sana sana. Nake Eunice Wanjau niugite I love my mother for free. Despite she fell, I don't judge. Wish her well. Mbele iko sawa na Yesu. Then there is Shats. Tasha ucommented na akauga na kupenda bure Ruth wa mami. Nake Wanjau weteithie niugite next part please. Yo next part nitukumurehera anytime soon. Na he ungi haha ureita Kiboi niugite ati Martin wau wa Janeti. Nake Sera Sheila niugite kama wewe ni wa Kayole ni follow Peter na like. Then hena ungi wetagwo Kajose niugite Wanjiru wa Wangui, that's my daughter's exact name. Beautiful. Kwa takriban miaka 15 sasa, Art and Craft Kenya imekuwa miongoni mwa kampuni ambazo zinaongoza Afrika Mashariki na Kati kwa ubabe na ujuzi na maarifa ya hali ya juu katika ujenzi wa fanicha za kisasa. Teknolojia ikiingilia kati, Art and Craft Kenya imezawadiwa hivi karibuni Best Furniture Award 2026. Hivyo wakiunda fanicha kama sofas ama ukipenda viketi, meza za kijikoni na sebuleni, pia shurak za kisasa au vitanda high quality and strong, size ikiwa ni 5x6, 4x6, 3.5x6 na za watoto pia. Kwa mawasiliano tupigie simu 0791304459 au pia WhatsApp ukitumia nambari hiyo au unaweza kupata katika wavuti au Facebook Art and Craft Kenya. This is we present Hope Ready Driving School, where we say that your safety is our concern. Remember that we have modern vehicles, manual and automatic, and I know that we have the qualified instructors, and I'm very sure that you will learn, not only to learn, but to be a confident driver. Our mission is to provide safe, high quality drivers training that build confidence, responsible and road-ready drivers, with a vision that empowering every learner to drive safely for life. Remember, when you have the right information, you will be
Naam, kwa matangazo mbashara uko karibu sana kutangaza nasi katika Artboy Media. Ni kampani ambayo inafanya kwa bei nafuu kwa matangazo ya video ama ya picha pia na ukipenda pia mention ni kwa bei nafuu sana. Unaweza tu email katika joseboy254@gmail.com ama pia unaweza piga nambari ya simu ambayo ni 07 ama ukipenda 079130 44 na 59 katika WhatsApp namba ama ukipenda mawasiliano, hiyo namba iko open. Welcome to Artboy Media for any update.